zinaweza kuwa. Unyihu wa maĩ mwena wa Thika nĩguo ũcũngĩrĩirie ũheani wa matangi ma maĩ mathukuru-inĩ, mũbango ũrĩa ũrugũrĩirio itũũra-inĩ rĩa Radless. Kumana na gũkorwo atĩ kambuni iria iheanaga maĩ taũni-inĩ ĩno ya Iganda ikoretwo iritũhĩirwo nĩ mũrigo ũyũ, arimũ kuma mathukuru-inĩ ngũrani maugĩte mũbango wa ũheani wa matangi nĩ ũkũmateithia kũgetha na kwĩigĩra mũthithũ wa maĩ, na ũguo kũhotithia arutwo kũiga ũtheru rĩrĩ bũrũri ũrahũrana na mũrimũ wa COVID-19. Koguo situation ya maĩ ikoretwo ĩ dire. Tũngĩkĩra gutters na tũgĩe na enough storage toguo mũhecimi wambĩrĩria thĩna wa maĩ nĩ wathira. Ũhoro wa gũthima maĩ kũ ration, in fact sometimes ciana ngiri na magana kenda arabu maĩ thikũ nĩ ithatũ kana igĩrĩ. No imagine the situation. Tondũ nakorwo nĩ gũkĩgũra maĩ rĩ, no ũkĩgũre maĩ ma ciana ngiri ĩmwe. Taũni ya Thika na ĩrĩa nĩ mũciĩ wa makĩria ma andũ 270,000 ĩkoretwo ĩkĩheo maĩ kuma mĩberethi-inĩ ya gathĩkĩtwo mĩaka 50 mĩthiru, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũheani wa maĩ na matĩna, arimũ magĩkora haceke mĩbango-inĩ ya kũiga ũtheru, ona thengia ya mũhatĩkano ũrĩa ũkoragwo mathukuru-inĩ. There are some schools monaga maĩ once or none at all in a period of 1 week. And you know, we have the COVID issues. You can imagine. Some have feeding programs. Can you see me drawing water? Githie gutaha maĩ na gakari karĩa kanini nigetha ciana irugĩrwo. No rĩu ndĩna itangi rĩu rĩakwa rĩrathiĩ kitchen. Kũrĩa tũngĩhota kũ harvest nĩ tũkũ harvest. Gwĩ kũmwe tũtangĩhota tondũ cukuru nĩ ya asbestos, but nevertheless harĩ irathi ciĩna mabati ma corrugated iron sheets, macio nĩ tũkũ harvest mothe. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana matangi mau, mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina kana Wanjagũ augĩte ona gũtuĩka waki wa ndemu ya Karemeno nĩ ũgũteithĩrĩria kũnyihia ũkunderu wa maĩ, mũbango mwega nĩ ũrabatarania nĩguo kũninĩra aikari a Thika nyota ũrĩa ũkoretwo magũmĩire. Already Thika twĩna population ya almost 600,000 people. Na tũraria ũhoro wa water treatment plant ya andũ 100,000. Ndigwĩciria no the requirement itũ ya maĩ ũmũthĩ nĩ 15,000 cubic meter per day. 15,000 cubic meter per day. Na maĩ marĩa tũnyitaga is less than 20% ya maĩ marĩa tũrabatara. Ajokerie President Uhuru Kenyatta ngatho tondũ wa mũradi ũrĩa aratũthondekera harĩa wa Kameno Dam 2. Mũradi ũcio rĩ nĩ ũtũrehere maĩ, no bado ndũgũtũhe maĩ ma kũigana atĩ no tuone 15,000 cubic meter per day. Wainaina onekete kuorota atongoria arĩa makoretwo ho kaunti-inĩ ya Kiambu, akiuga thĩna wa maĩ no ũthire kaima na korwo atongoria mekĩrĩra na manyitane harĩ kwandandũra mĩberethi ĩrĩa yagathĩkĩtwo mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Let us get organized. Let us have governments that are serious, that they need to know that that wananchi are more important than the few ragos here and there. They are more important than what they can get by controlling the water companies. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ Radless mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.